Gikundi giki kiria memba aingĩ ni andũ ethĩ ni magunĩkĩte na macini 90 cia gũtuma nguo iria ibeanĩtwo kũrĩ thirikari ya kaunti ya Isiolo na ngwatanĩro ya bunja aithiramu nĩguo gũtigĩrĩra mũtaratara wa ubeani wa macini ici nĩ wotheri. Sherani ile umeletwa hapa ni 90 na hii itasaidia wamama wetu ambaye ni wajane ambaye hawajiwezi kuinua hali yao pia. Mwandiki kaunti-inĩ ĩno augĩte nĩ ikinya rĩega kuona ũteithio ũyũ umĩte kũrĩ kĩũngano kĩmwe gĩtarĩ kĩa thirikari kaunti-inĩ ĩno, ũndũ ũrĩa ũcenjetie mũtugo wa kũbeana amu maita maingĩ aikari aya mamũkagĩra ũteithio kuma mabũrũri ma nanja. Allah tumetumwambia tuamuke, tusimame, tufanye kazi, tujenge nchi yetu, tupigane na ujinga. Hivyo ndio dini yetu ametuamrisha. Obo aikaria ni mabeto mabuku ma Quran maguteithĩrĩria kũmatia wĩtĩkio wa dini ya Kiithiramu matũra-inĩ maya. Mashekh, maimams, natakana muwahimize Waislamu ambaye wako msikitini, watu waweze, yule ambaye hajui muhimize ajisomeshe Quran, na yule ambaye anajua muhimizeni aweke ratiba fulani ya kusoma Quran. Kwa hivyo sisi tunawashukuru sana. Mwenyezi Mungu tu ndio analipa. Sisi hatuna chochote ambayo tunawalipa isipokuwa tunawaombea Mwenyezi Mungu. Ũteithio ũyũ ũrĩa nĩ wa mũigana wa ciringi mirioni 1.2 ũkũbeana wadi-inĩ 10 kaunti-inĩ ya Isiolo arĩa mekũbeo makĩũrio kũbũthĩra macini ici wega nĩguo imaretere baida. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Masi, wadia wa Mũrĩithi.